Amukira ngatho cito mwiroreri wa ceceni ya Kameme TV na ihinda ringi riu turaingira thiini wa gikunjo kia mohoro maitu tukumenyithio ria gwatindia muthenya wa umuthi ari gatatu ga kiumia tariki 8 mweri-ini wa Mwania thenge tugakihoka wi muhoro haria hothe ukirireke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu hwaini uyu. Mugomo wa arutani ya university cia muingi kuingira kiumia gia kana kuria matafanirie mururungano wa thayo guku kaunti-ini ya Nairobi guku nakio gikundi kia elimu bora gikiuga nikiranyitanira na arutani aya na kuhinyiriria thirikari ikinyanirie ngirimiti iria maiguanire. Family imwe kuma itura-ini ria Kiaga Kirinyaga gucungiririo guthika muramba wa irigo irimaini marejete ria guthika umwe wao thutha wa watho wa igoti kurekererio na kumagiria kumuthika ni ngucanio na family ingi iria irendaga kumuthika kwao mucii. Na kampeni cia githurano kinini kia Mbeere North kunyita thinga guku muhuraniri wa giturwa giki na kiama kia CCK Duncan Boy na mungethaniri wake wa kiama kia DP Newton Karish makihitukio ni kamiti ya IEBC gukahuranira giturwa giki. Ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na turateithania na Wangui wa Mwangi mutwathiriri na njira ya ciiko. Tukiambiriria mohoro maitu, ngwataniro ya aruti a wira a university na colleges cia muingi UASU na KUSU ni manyitanire mururungano-ini wa thayo na gukinyiriria ati no meguthie na mbere na mugomo wao nginyanagia mateta mao metherwo kihonia. Aruti wira aya mekinyirie bunge-ini ya bururi kuria maneanire mendekithia mao guku nakio gikundi kia elimu bora ikiranira kunyitanira na arutani wira aya nginyanagia thirikari ikinyanirie ngirimiti iria mekanire kirore na thirikari toria ripoti ino tuharirio ni mwandiki witu wa Boy wa Njuguna. Arutani a university cia muingi guku bururi-ini matinda makirurungana guku mucii munene wa Nairobi makihita kwaga gucokereria irathi-ini nginyagia thirikari ikinyanirie ngirimiti iria mekiranire. Comrades ria! Comrades pesa! Arutani aya matafanirie mururungano na gutwara mendekithia mao bunge-ini ya bururi o undu umwe na ministry-ini ya githomo kuria mamukirirwo ni mwandiki mukaru mathomo-ini ma ngathi cia iguru Beatrice Nyangara na kuria ameriire wirutiri wa thirikari hari gutigirira mugomo uyu ni wakinya muthia. So your welfare also touches on me. So we are in this together. I'm seized of this matter, and the courts are also seized of this matter. We are just waiting for one single information: how much to pay. We will be directed and we shall pay. 8.6 billion. From 16. Subtract that from 16.5 billion. Muikariri giti wa UASU augite ni magekinyia mucemanio uria urariirio muthenya wa rucio kaunti-ini ya Machakos ona gutuika ni awagithitie kiene na kuga ndugacenjia murugamo wao angikorwo matikaneo kiria makoretwo magitia thirikari. Because we signed the CBA on 28th October 2019. So when you are talking about automatic payment of automatic annual increment in 2017, that it means you don't know what you are saying. There is no audit we are going to audit. There is nothing. The audit is already done. Mugomo uyu ucungiriirie mathomo gutharara thukuru-ini 41 cia university na colleges cia muingi kwa ihinda ria ciumia na guthararia mathomo thukuru-ini ici. 3 weeks they have not worked, and you are allowing vice chancellors to harass them, and yet they have worked for 8 years without being paid. Where is justice and where is fairness? Hatubanduki kwenye mgomo, tutaendelea na mgomo na ngoma tutairindima zaidi ikiwa makataa yetu na yale yote ambayo tumeambia serikali yafanye
Kama serikali haitusikii, ngoma tunairindima. Maya mahanikite riri na kio gikundi kia elimu bora kiranire kunyitanira na aruti wira aya hari gutindikiriria thirikari ikinyanirie ngirimiti iria mekiranire na UASU. Mgala muue lakini haki yake mpe. Tunasema tunaunga mkono waadhiri wa vyuo vikuu, tunasema kwamba walipwe fedha zao na serikali ili warejee katika darasa. Moritie aruti wira aya matikanoge kuruirira ihoto ciao no makoria thirikari guthima uritu uri uriho riria arutwo marorirwo ni mathomo. The help money that was bused to the students is depleted and students are engaging in very malicious activities that could lead to high rate of crimes. The students want to learn, the lecturers want to earn something in their banks. The government has the power to do this. Ngiribotera Kameme TV Getwo Wambui wa Njuguna. Gikundi gĩa gũthingatithia waragania gĩthurano-inĩ kĩa ILOG nĩ kĩheanĩte riboti ya ũrĩa Akenya mataraiyũkia wandĩkithia wa aikia a kura erũ, ũndũ ũrĩa maugĩte wahota kwaga kũhingia namba ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ IEBC ya aikia a kura erũ milioni 3.3. Riboti ĩno yonanĩtie namba ya aikia kura erũ kuma mĩhang'o-inĩ ĩno yambĩrĩirie ciumia 2 hĩtũku thĩ wa 8,000 guothe bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ona kanitha ũcakaĩte rĩu ciũngano imwe cia ndini ikĩhĩta kunyita itemi harĩ mĩhang'o ya kuha makĩria mbeũ njĩthĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩyandĩkithio ũyũ wa kura. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ ĩrekereirio ũmũthĩ ya ũrĩa Akenya maiyũkĩtie wĩyandĩkithia wa aikia a kura erũ kiumia kĩa mbere kuma mĩhang'o ĩno yambĩrĩrio. Ndariri rwĩronania gũtangĩgĩa mogarũrũku matanya ma kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC maya kwaga gũkinyanĩra. Kiumia kĩa mbere no andũ 788 meyandĩkithirie guothe bũrũri-inĩ, gĩkĩrĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno merĩ ma 50 macenjetie ceceni cia gũikĩria kura guothe. Harĩ kaunti iria itongoretie, Nairobi yandĩkithirie andũ 1,000 ya Mombasa ikiandĩkithia nuthu ya Nairobi na andũ 556. Kiambu ikiandĩkithia andũ 386. Kisii andũ 312, nayo Machakos ĩrĩ ya mũthia na 260. The election is in 2027 and we are supposed to register citizens, eligible voters for a period up to 8 months before the general elections. That's when we will close the registration process and clean up the register, do the voter register audit and then publish the register. Mimi nawauliza wananchi wote wachukue kura, si ndio? Harĩ kaunti iria ironeka kũgondera makĩria, kaunti ya Lamu kiumia kĩa mbere kĩa mĩhang'o ĩno yandĩkithire andũ 17, Samburu 18, Nyamira 10 na Tana River 21. Vijana wetu mko na nafasi ya kuchukua kura ndio muamue uongozi wa taifa letu tukienda mbele. Lakini mjue hivi, hiyo kura ni 2027. Na gũtuĩka gĩkundi kĩa ILOG nĩ gĩtũgĩirie ikinya rĩa IEBC kwambĩka mĩhang'o ĩno icigo-inĩ ũmbunge 278. Mũtaratara wa gũthomithia aikia a kura no nginyagia wĩkĩrĩrwo amu wĩyandĩkithia wĩ thĩ mũno icagi-inĩ. Mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩratabanio na matĩna, IEBC ĩtanyĩte register njerũ ĩkorwo na aikia a kura 28,000 gũkinyeria mwaka wa 2027. Nĩ kumana na namba ici nini cia wĩyandĩkithia rĩu kanjũ ya makanitha NCCK ikiuga nĩ mekwambĩka kambĩini ya kuha mbeũ njĩthĩ. NCCK clergy have committed to conducting voter sensitization in all their forums, including before or after sermons and during social gathering. This is to ensure that people register as voters before the deadline. Kelvin Gitonga ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa youth kanjũ-inĩ ya NCCK augĩte ikinya rĩa mbere nĩ kũhũthĩra kĩgongo na gũthomithia ayuthi bata wa kũnyita itemi wĩyandĩkithia-inĩ ona kwaranĩria ikundi-inĩ. I'm calling upon them to come out in large numbers to go and register for as voters. If we want to change the leadership, this is the high time, this is the time now. Let's register as voters so that we can have power in 2027 at the ballot. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.
Ni riboti ya Mwaura wa Ndung'u no ti uria ngugite ya Mathew Ndung'u. Tugethi na mbere bũrũri wa Kenya ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũremwo nĩ kũhukia mũrimũ wa homa ya gĩthũri gũgĩkinyanĩria mwaka wa 2035 kona gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa arwaru aya matikoretwo magĩkinyĩrwo na kũheo motungata makinyanĩru. Nĩ riboti ĩrekereirio nĩ arigitani arĩa makoretwo mandĩkĩtwo wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 16 ũnyitanĩri-inĩ na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na Global Fund na magatũmwo kaunti-inĩ itiganĩte gũtungatĩra arwaru a mũrimũ ũyũ. Aya nĩ arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers na laboratory arĩa mambĩkire mũrũrũngano wa thayũ nginyagia wabici-inĩ cia Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ marĩ na mateta matiganĩte. Arigitani aya arĩa makoretwo magĩtungatĩra arwaru a mũrimũ wa homa ya gĩthũri kaunti-inĩ 31 maugĩte bũrũri wa Kenya waya kũremwo nĩ kũhukia mũrimũ ũyũ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2035 kuona gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa arwaru aya matikoretwo magĩkinyĩrwo na kũheo ũrigitani ũrĩa ũbatiĩ. We are actually missing to diagnose about 40% of TB cases. That is where we are as Kenya. And some of the reasons as to why that is happening is because of the injustices that are done to the healthcare workers. So if you are not paid, are you going to give a quality service? Arigitani aya 91 mekũrũrũnganĩte makĩenda kũrĩhwo mbeca ciao cia mũigana wa ciringi mirioni 138 iria nĩ mũcara wao wa mĩeri 15 iria marutĩte wĩra matekũrĩhwo. How are we going to reach universal health coverage if you are not paying your staff? Devolution was a good thing, but devolving health was one of the worst things to have ever been done in our country. Maugĩte mwaka wa 2009 nĩguo mandĩkirwo wĩra wa kandarathi kũhĩtũkĩrwo nyitanĩri wa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na gĩkundi kĩa Global Fund na magĩtũmwo kaunti-inĩ itiganĩte gũtungatĩra arwaru a mũrimũ wa homa ya gĩthũri kũrĩ na kĩranĩro nĩ makandĩkwo wĩra wa gũtũra ĩndĩ nĩ mĩaka 16 ũndũ ũyũ ũtarĩ wa kinyanĩrio. Agreement iliandikwa mzuri sana na Global Fund na MWH kwamba hawa mtawachukua contract ikiisha, ambapo hapo walichukua wenzetu 22 ambao walikuwa kwa national government. Sasa sisi tuko counties hatutukawachwa hivyo. Je, hiyo ni haki gani? Nĩ matarĩirie mĩtangĩko yao ya gũikara mĩtũrĩre mĩritũ makarwara no matingĩhota kwĩrĩhĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ona thengia wao gũkorwo magĩtungatĩra arwaru angĩ. Nimetuma ndata, watu wameendea pesa. Mimi ninaanguka juu ya njaa. Watoto wangu wakienda wanaambiwa hakuna asha. Mimi nifanye nini? Nimebakisha miaka chache ya kutoka ni retire. Mimi saa hizi siwezi kwenda kuomba kazi, wananiita shosho. Kwa nini miaka 16 ya contract? Alafu after that tena ninatupwa tu kama kapi miwa ikishamumunywa utamu. You have made us to lead a life that is so unbearable, very difficult life among the neighborhood we don't even want to do. Even the patients you are serving, they don't have respect for us. Even the colleagues we are working with, they don't respect us because we are working like people who are volunteering. Mĩhang'o ĩno yatingiarire thutha wa Global Fund kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa maheanaga gĩũteithio na kũrũgamia mĩhang'o ĩmwe ĩrĩa maheanaga. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Twambe tũikĩrie oro hanini ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. We're turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of The Evil Eye Returns on Star Life.
Loyalty is tested in a war for power on Gangs of Manila, only on Novella E+. Get absorbed in the emotional twists of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello, Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show, where love meets laughter on Rainbow Plus. Renew your subscription today and keep the magic alive. Starting from just 329 shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo Jishikie Rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onake nitunyitanire na endia aido mwanya matukaine na thondeki aido girira Rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otuguo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro ringi tuthi na mbere na mohoro maitu kihitahitano gia gwetha no ugutuika mubunge wa Mbeere North riu nikiingirire ikerekaini ringi thutha wa nyoteria ciama ngurani kuhetukio ni kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC. Gicigo-ini kia ubunge kia Malava, Seth Panyako wa kiama kia DAP Kenya onake nihetukirio na riu ni gumuthurano cia kambeini cigitanyo kunyita thinga. Kimani wa Ngũnjiri no ratamburukia riboti ino. Riu kambeini cia kihitahitano gia gwetha aria magutuika bunge thiini wa icigo cia ubunge cia Mbeere North na Malava nigitanyitwo kunyita thinga ciama ngurani ciking'ethanira na kuonania hinya wacio wa kiuteti. Mwena wa Mbeere North nyoteria giturwa giki ni macokirie maratathi mao wabici-ini cia kamiti ya ithurano na mihaka IEBC na kigeri kiuma kirito gia gutigirira ati ni mahingitie na kurumirira mitaratara yothe ya kiwatho. We've been able to surmount all the handles that had been placed, particularly the technical ones, and our candidates, Newton Kariuki, aka Karish, has been cleared now to contest for the Mbeere North by-election. Ni kwambire kugia na kiagago tauni-ini ya Siakago riria muhuraniri wa giturwa giki na tigiti wa kiama gia CCK Duncan Bui na mung'etheri wake wa kiama kia DP Newton Karish mekorire kigeri-ini gia cira ria urahanditwo wa kuregana na kwamurwo kwao. Turaukite nondu wa gukiriwa ni IEBC na Ngai no watutethia ni twakiriwa turumiririte maundu monthe maria mekwendekaga na ni twakiriwa Ngai no watethia. Nituregwa kuri andu nginya mena kuma gotiri twatigana kuma magitugugana na guguo ni tondu certificate twinayo. Eria ya maratanya kuhuthira utungata wao marita MCA ari umwe wa maundu maria makugeria kuiguithia muingi naguo na eri ni monanetie mwihoko munene wa gukahota giturwa giki. Koguo ningenda kwira wavuazi wetu monthe makore makimenya turi mbarotire na turi kithurano giki na turenda kumera matigane ni tondu gitikiega andu mundu athuragwa ni andu aria matena mbara. Muthenya wa rucio muhuraniri wa giturwa giki na tigiti wa kiama kia riu kihita kiarirwo gia guthikari na mung'ethaniro. We really hit the road running and we call upon all our supporters to maintain peace during this period of the campaigns. Na kuo gicigo-ini kia ubunge kia Malava, Seth Panyako uria urahuranira giturwa kiu na tigiti wa kiama kia DAP Kenya ni ahetukiirio maratathi make ni IEBC ona thengia wa ihuhukanio cia kiuteti iria cirakoretwo cimugumeire na kuiga hatika-ini uhotekeku wake wa kuhetukirio maratathi make. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri.
Family imwe kuma itora-inĩ rĩa Kĩaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga icũngĩrĩirio gũthika mũramba wa irigo irima-inĩ marenjete kuharĩria gũthika ũmwe wao thutha wa watho wa igoti kũrekererio makĩgirio kũmũthika nĩ ngucanio na family ĩngĩ ĩkĩenda kũmũthika kwao mũciĩ. Kũringana na family ĩno megwĩkinyĩtie nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya kĩbugi kĩroko gĩa tene marĩkĩrĩria maũndũ mothe, no hĩndĩ ĩrĩa magwetereire maneo mwĩrĩ makamũhurũkie mamenyithio nĩ ũrũgamĩrĩri wa mocarĩ no kũrĩ na watho wa igoti na ũguo matikũneo mwĩrĩ makaũthike. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wainaina wakĩaria na riboti ĩno. Irima-inĩ rĩrĩ nĩrĩo mũtigaire Beatrice Nyambura auma hurũkio mũthenya wa ũmũthĩ itũra-inĩ rĩa Kĩaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga na thutha wa family yake kwa kũneo mwĩrĩ wake matiuma na wiki o tiga kũhanda irigo kũringana na ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Thutha wa kiumia kĩmwe kĩa meharĩria ma kũmũhurũkia, family na arata Nyambura megwĩkinyĩtie nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya kĩbugi marĩkĩrĩria maũndũ mothe na rĩa megweteire manengerwo mwĩrĩ. Ũrũgamĩrĩri wa mocarĩ ĩno wa mamenyithia kũrĩ na watho wa igoti warehwo nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigaire akĩenda mwĩrĩ ũyũ ndũkarekererio. Tũreheirwo court order mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ twĩ kĩbugi mocarĩ, na twareherwo court order twakĩrwo tũtingĩhota gũthiĩ na mbere na mathiko nĩ tondũ nĩ marũgamĩtio nĩ igoti, na koguo mũthenya wa Jumatatũ nĩguo tũgathiĩ igoti-inĩ nĩ tondũ wa gwetha ũma wa nũ ũbatiĩ gũkorwo agĩthika Beatrice, nĩ tondũ nĩ kũragĩrĩra na ngucanio gatagatĩ ga mũthuri wake na aciari a kũrĩa mũtumia wake aroimĩte, na koguo nĩ tũreterera kĩhoto na nĩ tweterera guoko kwa Ngai kuonekane nĩgetha tũhote kũheo kĩhoto gĩa gũthika Beatrice. Nyambura akuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara ciumia igĩrĩ hĩtũku, ĩndĩ matirakoretwo magĩikarania na mũthuri wa Stephen Mũrĩithi, na kuma hurũka nĩho ngucanio yaumĩrire gatagatĩ ka mũthuri wake na family yao. Nĩ twaigua kũiganĩra kwa ihinda rĩrĩ, no nĩ kũratuĩka kuma Monday nĩ gũgũthikĩrĩrio igoti-inĩ, na nĩ twĩharĩrĩirie na nĩ tũretĩkia maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra, na nĩ twacokia ngatho nĩ kũgĩa na ageni aingĩ, nĩ tuona nĩ tũnyitĩrĩirwo. Ciana ciake hamwe na mũthuriwe makĩharĩria mĩhang'o ya kũmũhurũkia mũciĩ-inĩ ũyũ makoretwo magũmĩirwo nĩ ngucanio, no kĩroko kĩa ũmũthĩ maũndũ maya mothe makinya mũthia kũgerera watho wa igoti, aciari a Nyambura makĩenda ahurũkio kwao mũciĩ. Tondũ igoti rĩrauga tũgathiĩ Monday igoti-inĩ rĩa Barisũ, nĩ tũgetegera kwandamana nginya Barisũ tuthiĩ tũnyitanĩre na mũirĩtu ũyũ na ithe wake arĩa marenda kũhurũkia nyina wao gũkũ mũgũnda-inĩ wa ithe kũrĩa abikĩte mavinda macio atwara mabikanĩtie na mũthuri ũyũ, na no kuo nyina ũyũ ena ciana cingĩ igĩrĩ, mwanake ũmwe etagwo Irũngũ na mũirĩtu ũngĩ mũnini wa grade 7. Na kuona mũciĩ-inĩ ũyũ maũndũ mothe nginya irio nĩ ikuharĩrĩirio macokire na mũciĩ kũrĩa na kũgĩa na igongona rĩa mahoya. Kũringana na ũndũire wa Ũgĩkũyũ, irima rĩa kaburi rĩtitigagwo theri, family ĩno ĩkirie mũramba wa irigo magĩikia tĩri nĩguo kũhumbĩra, na mangĩkahotana cira igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte magacoka gũthikũria mũramba ũyũ na mamũhurũkio gũkũ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũtĩa mũno na twakwambararia Ngai. Nĩ gĩko gĩtigire andũ magagaĩte na kũrehe ngarama nene kũrĩ family ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wakĩaria. Riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũgũcemania nawe oro rĩngĩ wona cihanda thaa ithatũ gũtambũrũkĩrie maingĩ marĩa tũgũkĩrĩ namo. Tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Wangũi wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra, na nĩkĩo gũkũ gwa